Do not want to rush into decisions until we feel that we have been able to create that environment where every member feels appreciated and accepted and heard. No na gutuika wiguano uyu ndũnakinyanĩra miena yeri kiumũrũrũka cikaro ici utongoria wa kĩama gĩkĩ ugĩte mogarũrũku maya matikũhĩtũkio amũkũrĩ na cira ũrĩa igoti-inĩ ũndũ ũrĩa Mwahũ wa Waithĩra ciagĩ ũtaũrĩte ta kĩremithia. Magĩtetia mũtabanĩrie wa mĩhang'o ya ũmũthĩ, Mwahũ ũrĩa ũrendekithia ũtongoria ũcenjie ũrauga igeria rĩao rĩa gũcokera mũtaratara wa irore nĩ ũhĩngirwo ona thengia ya kũhotana o rĩngĩ. Na tukapiga kura, upande wetu ukapata watu 27, upande ule mwingine ukapata watu 26. Hivyo ikabainika kuwa katika bunge la county la Nairobi limegawanyika mara mbili. So at the moment the status quo remain. The current leadership will remain in office until this matter is heard and determined. Mwahũ ũrĩa wahagũrirwo ikereka-inĩ rĩa mbere ũcukĩirwo kwaga gũkinyanĩria agenda cia kũgacĩrithia ũheani wa motungata kaunti-inĩ ya Nairobi. No magĩtetera makauga kũrĩ na mahinya marahũthĩka gũthagathagia kaunti ĩno muoroto warĩ kũhagũra Governor Johnson Sakaja. Tuko na uwezo kama viongozi wa chama kuhakikisha tumeleta timu zote mbili pamoja na tunahakikishia kwamba in the next 2 weeks we are going to have a solution in this. At the moment the county assembly is